Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Azimio ĩgiĩ mogarũrũku ma ũtongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno yurugĩte ũteti na gũtiga ciũria nyingĩ cia nĩ kandi ĩrĩkũ ĩngĩkorwo ĩgĩthakwo nĩ Uhuru. Thĩinĩ wa mogarũrũku maya mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka aranĩrĩirwo arĩ we ũgũkorwo arĩ mũtongoria wa Azimio kũihũria ithenya rĩa Raila Odinga ũrĩa wĩrĩgĩte kũhurũka, Karuri Omondi agĩtuo mwandĩki mũnene, Philip Kisii agĩtuo mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno, gũkũ nake mũmbunge wa Suna East Junet Mohammed akĩeherio ũtongoria-inĩ. No nginya nake asigno kana kũrĩ na opposition kana gũtirĩ, tondũ gwĩ Kenya Kwanza na kũrĩ Azimio. Icio nicio coalition iria ciarũire gĩthurano kĩa 2022. No mwena ũyũ wa Azimio no nginya ĩngĩrũmĩrĩra makinya marĩa marĩho, tondũ thirikari no ĩteng'ere mũno disqualify. No kũringana na mũthomi wa maũndũ ma kĩũteti Professor Peter Kagwanja, itua rĩrĩ rĩa Uhuru rĩa gũkorwo rĩkuĩte ũteti makĩria na kĩrĩa kĩronekana ũthiũ-inĩ, na augĩte atĩ Uhuru gũkorwo arĩ mũbango-inĩ wa gũcokanĩrĩria mũng'ethanĩro akĩhũthĩra iburi rĩrĩa rĩrĩho kĩwatho. Azimio rĩu nĩyo platform ĩrĩa Uhuru arahũthĩra ahana ta chair wayo kũmobilize opposition. Already nĩakĩmĩkĩte move akoya Kalonzo akamucokia harĩa Raila ararĩ nĩgetha gũtiga kuona ithenya. No angĩkorwo ĩno nĩ ĩmwe ya kandi iria cirathakwo nĩ Uhuru, kũrĩ na kĩũria kĩrĩa yumĩria kĩane atĩa arĩa matarĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro mbere ya 2022 magũkuruhanio thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno. Ũmenye hĩndĩ ĩrĩa Azimio yarĩ kuo, Gachagua ndarĩ wa Azimio, arĩ wa mwena ũrĩkũ ũrĩa ũngĩ. Rĩu kĩũria kĩrĩa hihi gĩkoragwo gĩkĩũrio nĩ atĩrĩrĩ, tondũ mwacokia Azimio rĩ, na Azimio nĩwe gũtũtongoria kana nĩ coalition ĩngĩ tũrathondeka, na coalition ĩyo tũgũthondeka rĩ gũtongorio nĩ Uhuru, ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte atongorie. Ũguo Uhuru nake arĩ na negotiation gwĩka kana agĩrĩirwo gwĩka nĩgetha andũ acio othe amete. Kuma rĩrĩa thirikari ya ũrũmwe yathondekirwo gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na ODM, gũkoretwo na ciũria nyingĩ ciĩyumĩrĩtie cia kana Azimio no ĩtarwo gũkorwo ĩrĩ thirikari-inĩ thutha wa atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa Azimio kũheo iturwa thirikari-inĩ, na itua rĩa President Uhuru rĩronekana ta ĩngĩkorwo ĩrĩ njĩra ya kũheana mũrũgamo wa atĩ ngwatanĩro ya Azimio noyo ĩtambũrĩkanĩte kĩwatho ta mũng'ethanĩro. Ũkũririkana Mũtahi wa Kagwe, kũririkana Mwangi wa Iria, mũndũ gwĩtwo Kenya Njui na Mũrĩithi, Mũrĩithi akũrĩa Laikipia, othe nĩ maingĩrire thirikari na gũkoneka tarĩ Azimio yaingĩra. Gwĩciria kĩu no kĩũria gĩgũcokio, tondũ nawe ndũngĩkĩbanga gũkĩrũa mbara na mũndũ ũrĩa nake wĩna andũ akuo. No ningĩ kwaya gũkorwo atĩ Uhuru nĩ arambĩrĩria kũheana ndariri cia tene cia ũrĩa mĩario ya no ũkarirũkia bendera ya mũng'ethanĩro ĩngĩrĩkĩrĩra. Na nĩ arambĩrĩria gũtangatha harĩa arĩ, nĩ ũkuona ndarĩ na mbara na Kalonzo, tondũ ũngĩkorwo na mbara na mũndũ ũcoke ũmwĩkĩre gĩtĩ, na at the same time kĩũria gĩkorio kana Matiang'i no agagĩkorwo candidate ya president. As far as we know nĩ atĩ Uhuru nĩ open. Kĩndũ kĩrĩa kĩroneka kĩenda nĩ atĩ nĩ andũ makorwo manyitanĩte. Ndama ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩthakwo haha nĩ ũhotekeku atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũrarongoreria kũiyũkia gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kĩama kĩa ODM kĩrĩa kĩronania kũregana na thirikari ya Kenya Kwanza. Dalili ĩno ĩkĩonanio nĩ kweherio kwa Junet Mohammed ũrĩa ũranyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza, na ningĩ gwĩkĩrwo ũtongoria-inĩ wa Azimio gwa Karuri Omondi. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Azimio ĩrokire na ũrĩa ĩrabangirwo, ĩroneka andũ a Nyanza, Luo Nyanza particularly, marĩ thĩinĩ mũno wa Azimio. Ũguo nĩ kuonania atĩ opposition ĩrĩa ka face Ruto ĩgakorwo na ODM thĩinĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.